ucio mwanake wakwa Aya. Kamuria atiriri ore wa mwira na ritho riri ndari kwa tena ko Ndio ni arera. tena ko tio anyumbira nako Aya. Aya. tio na majagwa gicenjetie mwaririe uraria takanyira kiajora mura ndwera mai babu akauga ndigo twara mai Hagweta kaundu hi niki arekire kaka emergency kani Ngai mwega wembotangiri waita mwamukiri ukora uno twaririe na muciari wena na mamu wao Eyo no karigo ugikinya wira urakorwo we exhausted kunoga unogira utarajia wira Adu imagine matha hakuhe mana pole sana Sasa tuteneke matatu ndiafana rirasi Eyu ni undu ureka hora to ndi mundu muno huna ndi mundu murakaru na ni ona ngikwaria ri wira ungirutika ni wira ungirutika ugetha solution iyo ri igatuo nyeni ni uru muno anyway ohoro wa kwanyu githogoro kwanyu gwetagwo atia thonoi tutire twathama thonoi Leka toke hinya tondu wira no nginya ugicapo ndakwira wira no nginya wicapana ni ukimenya riu ri guguterebo kahora mundu aria kahora tondu wakigwa maundu maria magiturokia ore ni nogeire bara-ini no ngai yendete riri mundu ura appreciate wira wa mundu ungi na kwaga muirano ndirona bata wa kuirana you understand no reke tukione ate kwanyu kuirana atia kwanyu kujamu riu gwitu nakuo urenda guikare atia tondu igua kwanyu na gwatherurukana no unjirire umire kwanyu gwitu gutire na githina no tuika bara yuma hingio nayo haya no riu barabara ri ni ndauma mucii ri barabara igakorwo haha he kirori kirakuite makara maingi muno ndwene magiraga makara na kuu ruongo rwa thuguno ikwambata uguo nginya na kuria gwitagwo nderu riu rori harurukite yumite nderu ri irakora ira ri ni kuria kindu thitima handu hatarekiritwo wa irakira atia irakira riu ithiite uguo no riu waya no twekanairie bara gatagati no iguru no iri iguru ri rori ina mirigo mingi ri yukite thiite uguo ri waya no hutio haya na ni mera gwa babati ai waya sitima haya na ndahurira njenga wa Kenya pa ndamura waya no ndiona taithi hanini haya yurokoroge waya no roe guthe mundu kana rori ukaigua ni ahutio riu rori ukire driver ero ni ikanga riake nyamu no ni kuhutia waya aba ume tumira tugwika na ndio ina mwaki riu mauma driver ni ikanga mauma majia kuhura huria no igwa rori no hingiete barabara koguo andu othe athuguno aria marokaga rami-ini gutiri ungithie ndakarika Johnson akeha tuthi ore hau tondu harairie hana tekiritwo gakuragio gakarie kurugania pick up ya hinga tintanete atia riu makageria ri ni kuhuria na icembe kana ni gwika atia mona mamihoere mona kana ni kuhitwo mamehoera ngorire makihoya mahoya macoka tu mathie mbere ri rori ndiracenjia nie ndoka ndageria gwithugunda ha tungika atia nie ndamera atiriri ni tutire parenge mwena uria tugathi gutura parenge mwena uria ri kihi gioka riu mwehana kihi riu nie na kihi jona kihi riu mwehana kirori na kirori na athuri angi no ni kihi ni kirire to ni kini ni ciamani kethira atiriri ekai atiriri ethai mucumari tondu haria etigitie tari inji imwe tu ri ehutie waya thitima hari iguru ri haha thi ri tondu ndereba ni areka mbombo ga gwikira miruki ri twambe tunyite haria wari-ini tuhuhure ngari ethie thi kihi kiamenya na twatinda hau na ukamwira twoketa maundu make ya kihi ni njega twamba twahurira kihi ruhi ithuothe tuma hau twamuhurithirie ruhi pigeni makofi riu acio othe tuma hau ri twacoka tuona kihi no kio giatuta muoya mucumari twamuthie ndana mucumari kihi nakio gathi maguru ma mwena uria ungi Ruwera muraruta na kihi. Twaruta na kihi. Ngani na kihi. Kimwe na inde mwena uriku. Mwena uyu ungi. Mwena uyu ungi. No ha kihi ndugatenderie muno. Ndakira atiriri tambata iguru wa rori. Wone kana riu kawaya ri.
Nikarahutiria rori. Keigero. Kiambata. Kurauraga. Kiambatete oguo ri. Giatindiruka keiguru. Haya. Kiroga kiharukite atia. Haya. Niĩ ndauga mwana wenda. One akũringa thĩ. Ũgatindirũkire gũka kũnyita ũguo ngoro-inĩ ya rori. Ndona nĩ akũringa. Nĩ akũringa thĩ. Ngĩthiĩ kũmũnyite ũguo. Handũ taranyita. Nĩnyita. Handũ taranyita. Ciria ndĩkĩnyita. Handũ taranyita. Niĩ he mũthuri. Na kĩhĩ. Na kĩhĩ. Na rori. Tiga gũtheria ũgakĩhenjwo na kĩhĩ. Kĩhenjwo na kĩhĩ nĩ hana tũranyitithania kĩo mũno. Kĩhĩ kĩ rori igũrũ. Kĩhĩ tenderũka. Kĩhĩ gĩatenderũka igũrũ wa rori biũ. Gĩoka kĩharũrũke. Na nĩ gĩkũ mahiga-inĩ. Gĩkũgwa mahiga-inĩ. Gĩkũgwa mahiga-inĩ. Na warĩ nĩ ta kũng'ethia mang'ethetie matirarora. Waga rĩ. Ũkĩnyitĩra. Nĩ kũringana na ũũgĩ wakwa rĩ. Na ũrĩa ngĩthomithĩtio rĩ. Na nĩ ũndũ wa first aid rĩ. Na ningĩ rescue. Rĩu ndagĩtaima ndaiga ũguo. Nĩguo ngũka kĩrandĩte. Ngũka kĩharũkĩte te. Ngĩthiĩ gũtambũrũkia guoko rĩ. Wehutia. Ĩno ngathĩti. Rĩu nĩ wehutia kĩhĩ kĩringe thĩ. Niĩ ndiĩ kana nĩ kĩringire tondũ ndaneo ngathĩti rĩ. Ngathĩti nĩyo ĩna bata. Wamba gũtukanĩrwo. Nĩguo nyambe amenye atĩrĩrĩ. Nĩguo kũmũtita. Ndirahota rĩu maũndũ mothe. Rĩu niĩ nĩ kwĩhũgũ. Woya ngathĩti. Ndoya ngathĩti. Rĩu kĩhĩ ndiĩ kana nĩ kĩringire. Nĩ ũgatwĩra rũciũ. Tondũ ndoya ngathĩti rĩu ngakũhe ũhoro ũcio rũciũ. Ndoya ngathĩti nĩ kũhutia ihenya ihenya. Very fast. Ha page ya mbere ihenya ihenya nĩ ũndũ wa ithaa. Mũgatũcũthagĩrĩria gatirica-inĩ tũkĩmũtongoria. Haya. No ũramũcũthia. Andĩkĩtwo wega mũno. Mũgatũcũthagĩrĩria gatirica-inĩ ithuĩ tũkĩmũtongoria. Musalia Mudavadi na Mwangi wa Iria kuga ũhoro ũcio. No rĩu karainĩ ga 17 nĩko karatarĩria. Kuga nĩ manjĩtie gũcemania. Nĩ maracemanĩte nginya mambata. Nĩ maracemanĩte nginya gũkũ Mũrang'a rĩu nĩanjĩtie guo. Ithuĩ magatũtongoragia twĩ nyũmba tũgacũthia. Gatirica-inĩ tũkĩmũtongoria. Macũthĩrĩria. Mũgamĩcemanio no ĩgũthiĩ na mbere. Tondũ aingĩirie ena kĩoneki akĩgweta. Nake Mudivi nake ena kĩoneki. Ena kĩoneki. Gĩa gũtuĩka. Kũmũtongoria mũcũthĩrie gatirica-inĩ ũguo. Bũrũri ũyũ. Now, ona gwetikĩ na thĩna. Gũtirĩ na ũhoro. Ndakiuga reke hiũke na haha thutha-ĩ. Thiĩ ngĩrĩte o rĩmwe. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa Jesũ agoka. Nĩ tũrutei wĩra kamũira okĩte. Nyoro kuga. Wĩra ngabana ti hũrĩa mũhũthũ. Ndaraihũrire kanitha. Wĩra gũthaka ũrathaka. Ndaratarĩria rĩrĩ kanitha-inĩ rĩ na gĩa kũgweta na gũcokeria andũ mwathani. Nĩ ũrĩa kũrundire. Nĩ ũrĩa kũrundire. Arora maũndũ marathi mwena ũyũ na mangĩ magathi mwena arona nĩ gũgũthũka. Ndakiuga ngathĩti ikarai na ngathĩti. Kenie hiũke. Oimĩra. Ndakiumĩra. Rĩu ngĩkinya gũkũ rĩu ndĩrahũrĩrwo atĩ ngathĩti he kaũndũ yongererwo na benji. Ĩrerwo atĩa? Yongererwo na ihenya ihenya ũguo na benji. Mũmbunge wakwa Mambatha wĩtagwo Aisha Juma. Gũikio kang'ũri ũrĩa kerĩ. Reke hurũke. Nĩ aretanire thege kũu mwena wa kĩanda na gĩcanjama kĩraumĩra. Kĩrarehe maũndũ matarĩ mega. Haya. Na nĩ arahika karĩ-inĩ ga 26. 26 hau. 26. No we nĩ tũgũkĩrwo kandũ kongererwo rĩ. Goke nĩ ngũkũhe ũhoro. Nĩ tũgũkĩmenya rĩrĩa mũri. Ndũĩ nĩ manjĩrĩirie. Ngai nĩ amũririkane. Andũ nĩ manjĩrĩirie. Rĩu nĩ icio nĩ njega cia ngathĩti. Niĩ nani ndĩna 20,000. Rĩu ciaku nĩ kĩ? Ciakwa nĩ icio? Ciaku nĩ kĩ? Ciakwa nĩ mbeca. Wenda kũheana? Okay. 20,000. Ciakwa ũraciona atĩa? Andũ nĩ makĩaragia makamenya nĩ mathiĩte thabarĩ ĩmwe. Kĩhenjo original. Nĩ ndakwĩra. Nĩ twanyita. Atĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ Ngai agoka rĩ. Gũtirĩ. Ũhoro kwanja
augire aikarite uguo Nyoro. gutire mundu oe riria Jesu agacoka bas haya raini na keri ni turute iwera kamuira okite na ni gwendera gatorute ndena 20,000 riu ni hatire undu nguga sawa kirite wira tutomera biru yaku tukirira ya riu ndehaga hinya ta ngui ikiroga mwaki ugacoka gatua hatire undu acha monene ni ndingigotua nyeni andu aria maratua na nyeni mekia burodi ngatheti one ni nyandikaga acha itheti uria kuri mbeca ri no ndi nacio tiga gutuma nyoneke ta ndikaba kurika irio cia ngui na tondu ngatheti ndingiturihira biru ri tiga gututua kaba kurika irio cia ngui reke tugitume biru reke tukirira ndika kiugo biru tukiriki horo cio andika biru tuhere tengera fuja record yes haya ita fuja record athecwo aregani athecetwo macini kimajika riu akiingira ndege niguo oke ri arerwo coka ndukambe kuingira kuria kwina ugwati riu guku arerwo amba wehithe uguo handu haku ya ndege ya guka direct ri coka toracoka na kuria moyaria uke twikanirie ndondo uke na nyukie uke wingirite mucie ka tondu magwetereire atia ni amamwetereire andu ake yara iri goni oi oro cio niguo aturehera aca na ndoka tondu riri kĩenjo nĩ atutumĩire marũa kũhĩtũkĩra wakiri wake twĩna gathaia haya nĩ ndĩrecira tũranjĩra Kipchoge aingĩrire nĩ atutumĩire marũa na akauga nĩ tũrenda kũmuohia tũmũhũre haya mũno mũkĩhũre mũthuri nĩguo aguĩte marũa nĩ twamũkĩire haya na akandĩka wega marenda mahũre mangae nduthi haya yes ya kĩriha nĩguo andĩkĩte na wakiri ũyũ wandĩkĩte ongĩrora signature ĩno wega rĩ nĩ Jonathan no kaĩ kĩhenjo kĩrĩ na maũndũ maingĩ tondũ aranjĩrĩte atĩrĩrĩ ira no ndeto icio kĩhenjo ndikwendaga gũciaria aria tu atĩ araigua kanyirarĩ tena namba ya Majangwa riu ndeto icio ona rakĩnjĩra ararigwo Kanyira nĩkĩ areka gũkũ wĩra-inĩ itwe Majangwa nĩ akenagio nĩ Kanyira ona makiaria waigua nie horo uyu ri gukiaria ngiaria horo wa mai tondu tutiraiguikana riu niturikirie ndugire andu aria othe matumire tabarira gucanjamuka ikinyanire ni ndimacokeirie ngatho na toimira wonaga taru rongo twi mugunda tondu gicagi ni tukona redio mugunda ndainuka ri ukona andu angi mathoma mohoro ri Majangwa ndakoragwo na shughuli ndari na wira wa mwaura no kuhendu igua auga ucio mwathani angeigua riri janene ona akiuga janene ngona iga icembe thi ucio mwanake wakwa haya kamuria atiriri ore wamwira na ritho riri ndari kwa tena ko riu ni arera tena ko tio anyumbira nako haya tio na Majangwa gĩcenjetie mwarĩrie ũraria ta Kanyira kĩhenjo ramwĩra ndwara maĩ mbabu akauga ndigũtwara maĩ ithimi cia wagĩrĩru wa maĩ kũhiũha nĩ ITU nĩwekĩrutĩka mohoro magĩthomwo nĩ Moses Kanyira reke tũkiumĩre nĩ thaa 7 hanai ũguo tũtũiane ũguo mũke na tondũ Majangwa nĩ mũhiku rĩ Kanyira nĩyũmĩrĩrie nethe Bridget Shabuliji zindangĩona thaa 7 Julius wa Komarok niĩ ndĩrarathimirwo na ngari ndĩrarathimirwo na ngari ĩrathimitwo na ngari tuinukanagia na mutumia one Julius ũrarathimirwo na ngari na mainũkanagia na mutumia wake no ndendaga gwĩkara gĩtĩ gĩkĩ kĩa mbere turiganie haha muthuri ari haya kia passenger niki kĩũru nake basi ndendete gukinya tene aikara thutha ngari nĩ gũcererwo atiri ũndũ ũngĩ wili
wakumanya hururu kore tugathie wiria na thina tutuire tubangite uhiki na mutumia wetagwo Njambi kahinda ka miaka iri no hiki utigitie muthenya umwe uhiki araiga no nginya araga na nginya riu ndari aragweta kaundu hihi niki arekire kaka emergency kani to emergency ndo mundu ndaragia rimwe Mwangi wa Juja Mwangi nake thina thina ekure mwena wa Juja yakwa ni koretwo ina thina makururuma gucuha mwena umwe guturwo ni mukonyo na kwerorokwo maita maingi niki kiuru na nie professor ni kureania uyu ri Juma Njung'wa ya mutheke hejo uyu ni kureania nowe Ngai we watoraniirie njamba cia ita tulia mumbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.